Rĩu nĩ rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Tanasha Donna nĩguo ndĩrerwo nĩ andũ arĩa twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio majira ũcio nĩ Tanasha Donna nĩ ũmwe wa airĩtu arĩa mekoragwo ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Diamond na tuona angĩ aingĩ na twarigwo nĩkĩ kĩratũma airĩtu acio ta atandatũ ũguo makorwo makĩendwo nĩ njamba ĩretwo Diamond ya kuma kũrĩa Tanzania nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ũmwe kana airĩtu aingĩ makenda kanda ĩmwe kana ugakoraga riu titantene raiguaga ati andu makiuga wendo wina wiru kana wendo ni wari no horo wa kwiigira ngakora ati ndakwenda we nowe tu umuthi rathi na mbere na ndereti ĩgiĩ horo wa wendo na ni wendo wa kĩrĩu twina mutarani ũgwĩtwo Jane Kiruthi na twina Magi Monique one blogger na no mwita wa Jamlek kũrĩa kũndũ gwĩtwo gwa social media twari na ndereti hĩndĩ ĩngĩ twari na nginya kairitu getagwo no muthi ati no tauka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kũguo tũkona yerĩ mũthĩ nĩngwenda boy child ũnjũrie kĩũria tondũ next time tũgwĩta boy child no moke meyarie nyambe ndĩmũgeithie mkona ati bebe ici ũrenda kwanjia Muriega muno na nĩ ndakena muno ndio agĩtĩkĩra gũka thank you muno ndicenjetie rĩtwa njĩtagwo Jane Kiruthi na ndutaga wĩra Keno Hospital as a counseling psychologist andũ tũmathondekete biũ Valentine watwarirwo kũ tondũ rĩngĩ tuokĩte rĩ kwarĩ mweri mũgwanja then the Friday yarũmĩrĩire nĩkĩo twatĩririe rĩ gĩkorwo ni Valentine ndathire handũ hahoreru ndatwarirwo handũ hahoreru haya wajamureki kahana atia kwega muno yes good morning ona ndi mwega muno ndi njitagwo Magi Monique kana Magi andu ingi baithe manjwe njitagwo Magi wa Magi baithe kwanyu ni kugicagi Keno andu ataoni Keno ya taoni kana ya gicagi guciarwo soso witu ni wa Keno guka witu ithothe turi ya Keno mom dad ndi wa Keno guciarwo kurerwo guikara Keno everything paka kupika kila kindu inya kupika kuhika ti Keno no ni ana tokuma Keno nĩnjũĩ harĩa ũrorete nĩndĩramenya harĩa ũrorete nĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma ndĩmũrie ũguo nĩ tondũ ũyũ nĩ ũrĩa represent airĩtu aya nini nĩwe wĩ kĩharo-inĩ nĩwe ũrethwo na no twambe kũrĩ we andũ arĩa maramwetha rĩ boy child iramwetha rĩ na kĩrĩa mũrenda rĩ nĩ iratwarana boy child stiratwarana kiria we urenda na kiria boy child arakuhe tondu wariri first of all boy child arenda mundu no me boy child thiku ici tita tene aria mendaga mundu wina aria mendaga mundu maretha nake thiku icio na boy child aragicaria muiritu wina indo onake boy child ndari na kindu arenda riu oke nigetha riu muriage indo ciaku nake yes ati boy child yaru kinyaniro ke karara gwaku ni riu boy child ona tiati guka kurara riu arati ndagikuria tiriri ngoka ri una ni invite lini gwaku ngoka ri kuka ora tiriri boy child wa thaici arenda kuigwo na arenda ithu tukirega uhoro ucio ni ekuigwo no riu ni muiritu kana ni mundu mutumia wina mbia riu ri no me riu muiritu tani ndingikihota kuiga mundu tondu ndikire na mbeca iria cia kuhota kuiga nie mwenyewe na ndimuige onake koguo riu ndegugicaria mutumia na ni riu mwena uyu ungi Sponyo ni riri ni sponsor ni wa mathomo ni mundu rago sponsor guthoma no sponsor wa Edoreto Sponyo okay ndiroi ni ramenya ndiramwendia ekeria millennials haya reke tuke kuri we mutaramu no igwa kiria mwanake wari warenda na kiria muiritu wari wangeota kuofa ciratwarana itingitwarana tondu wa riri thiini wa wendo ni gukoragwo ndaugire ni karugendo na thiini wa research iria yekitwo Njorogeri ni kuonanirie mundurume angikauga ni enda mundu atekaga 8 days Kwa mieri 3 iyo ni mieri 3 no 39% ya andu acio 88 ri ya thiku icio 88 ri amwe ni makoragwo maforete in love nona nao atumia ri nio matekaga the longest time na nikionaga we pray hard to get 134 days that will be tuge mieri na nuthu iria muiritu augwa ati theru ndirenda uyu na nikio wonaga ona mundurume akifolaga in love matihitagia muno tondu ni makoragwo ndirakwira mundurume no agerere the worst ni undu wa muiritu na ti ati ndari na angi onete kana agereire ona angi maramwenda na ona in fact thiini wa uria tumbitwo maita maria tufolete in love ni maingi muno no tuge ni ta maita mugwanja most of the time iko maita mugwanja no thiini wa gatagati wa maita mugwanja ri ni ukona you are true love ndugikoro agikoni maembe okirite maingi muno ona ciũra nĩ mahikagio ni first love
ni kuri andu aria mahigagio mundu uyu twanjaririe nake primary tugithie nake high school ukonaga mundu nginya nderiga atiriri twanjanie na mundu uyu ndina miaka 13 na nginya ni twahikanie thisi twi 17 years in marriage koguo ri ni kuri first love na ni kuri riu ria kansela araiga atiriri no ukorwo mumunyite andu mugwanja no andu mugwanja ni maingiha ona mugwanja ni anini ni at least mugwanja at least mugwanja na ni kuri riri in fact ona most of the people ri no ni percentage nini makoragwo na their first love tondu uria njugire ni karugendo na mundurume ndahitagia orotereria ni uria na nikio wonaga na ndikwenda gucogera ngui njoroge mundurume no ende andu aingi at once yes no ende andu aingi at once no ni kuri uria emotionally connected na ndakwirire atiriri njoroge mundurume na kuona na kimwire ndio twitaga sex itwaranaga hivi wendo hari wendo wake ri hari ndokoro no horo uyu watwatwa of course itwaranaga o na itigatigana na nikionaga ni mahota kwenda indo ingi na ndiracokera ngui ukonaga yes ena muci ena mutumia no ni agweka atia he andu aracera no na tikuga ni athoire mundu wake ro mucie in fact they protect their families riu taru we mutumia to cio ri wagirie gwika atia ni wagi gukorwo at the back of your mind ukamenyaga atiri na nukire ndiramuri nywe mutumia nagire gukorwo akimenya atiri na githee kiago no ukohe andu kiumaga nja at the back of the mind ni kuri uguo ni ndi mutumia ri ni fatie kumenya atiri mundurume wakwa endaga atia tondu ingimenya uria muthuri wakwa arenda I'll make sure ni ndamuhingiria maundu mothe reke athi na kuu ni choice no nie ni prete party yakwa iyo nio maoni makwa tukite atiri cokete kwaria ndeto tuthiite turathi guthondeka micii no tuthiathondeka kuria micii thondekagirwo urata-ini na ndugu courtship no yagire guthondekera micii taru we nduri rahika vision yako iko ni ukahika rikoragwo iki no riri njoroge ni thiku ici ti hindi ria ati gwatuikaga ati no wanjiririe na mundu life onake mwanake arenda muiritu wanjitie handu turona the moment twathi kwanyu nawe twathi introduction ri the first thing aciario kumanjuragia atia muiritu uyu ekaga atia nigetha mamenye kana ni mwana wao woka kuria bia ciake you know that's the mentality tondu meciragia atiriri angikorwo muiritu ucio ni oka hana niga gutire wira arutaga ri intention yake niki oka kuria mwana witu na we mwanake ndagutwara gwitu mucii ri mami witu akuria atiriri ina wikaga atia ugehi na gutire undu njikaga ni wira ndiretha njikaraga mucii ona mamujire gukenjire gukwira atiriri ni mundu ungi bagire na ri mundu wina kanyamo mundu wihotete kuguo in this life ri turenda handu turacamania muiretu oke na ciake na mwanake oke na ciake wa muiretu ikaranitie he kire ngoda kuria mutaranie airetu ri tari muiretu no nigwa ni aracaria boyfriend na ndiga ni gucaria aracaria kana nake ndi kuga ndire tira muthire munini haya muiretu akika decide ri arata ake andu ao na society iria maikaranagia nao na andu mathoma nao na andu aria kwenda kwiganithiria ni maditamainaga kana ni the boy child ni ngota kuonana na mundu ta uyu guthia atiri njoroge ni njugaga when you love you make a choice tare uri thiini wa gakundi karia gaceraga na muiretu urenda kuhitia kana urenda gutuma ndugu nake ri he handu ndonete handikitwo ati it is a parliament uthia gucirirwo na no urwo ni mundu yes according to uria udiscussagwo kila kindu udiscussagwo urutagwo nguo kaigire uyu hana ona ndamuonete hana kuguo ri we wi mundu we ufolete in love kana urenda wendo no nditamainaga uria ukwenda tondu twanona aciari na andu a family mokiriire mawendo maingi muno no ucio urendwo akaruga makauga atiriri tinywe ndira murendwo ni uyu ni nie kuguo nie niguthi most of the time ni kuringanaga nawe urenda atia tondu ni kuri marumagirira arata na aciari na ni kuri matua makauga o niwe ndirenda mumwende kana mutimwende o niwe ngwenda na he handu kahangi ngwenda kuongerera hau moni kauga njuge atiriri ni no nyenda kuhinyiriria iritu na muno airitu gutire mundu uhekaga gitio atehete angikorwo ni urenda kwendwo ni mundu tabi karugendo kau mwe hamwe murikaniire tondu reke ngwire nikio rorona boy child ni marakinya handu ni tondu ni maigua ni ta matuika used tuonete nginya mage commit suicide tondu ni maigua ni matuika used tondu riri we aingirite hau na maguru meri akeira ni wendo na nikio ni hinyagiriria enda mundu uramenya uria hana ambiriria ndugu yo na taurata ni kuri yes ni kuri love at first sight but enda mundu mutumite urata ta njira atiriri na ngwamba gwikara kuri we kindu kingi na nikiuria ndona haha aranjira atiriri ni ngorotwo ngimurora na ngamuthikiriria na ngarorera programu nyingi na ngerorera maundu maingi ma utaranie ungirora andu aria celebrities andu aria
na igweta nĩ ateti nake atumia ao moneka nĩ the laid one ti socialites ti ritu rĩa ona nĩ egũthikĩra buone agĩkenerwo nĩ ahiki na magatindania nao hau no he kũrĩa arĩinũka kwa mũtumia wake kaĩ mũthuri arĩ kĩ arenda mũtarĩ nakĩo kana mũirĩtu agekora in a situation whereby ndaramenya kana akorwo mũndũ wa gũkenia mũthuri we ũrĩa tugaga athuri mathiaga gũcaria kĩrabu kana mũtumia ũrĩa endaga mũtumia wa goat Rĩu rĩ Njoroge goat wife goat wife rĩu nĩkĩo njugaga wĩ mũtumia rĩ ko wĩ mũtumia mũgĩ mũthuri wako endaga atĩa when it comes to love tondũ ingĩmenya ũrĩa mũtumia wako endaga yani mũthuri wako endaga no hote nginya kũmũhingĩrĩria gũthi na kũu nja no nĩ njugire na ndauga ndigũcogera ngũĩ mũthuri no ende andũ acio ona makĩria na nĩkĩo wonaga ona tene rĩ aguka aitũ nĩ mahikagia atumia aingĩ no nyende tũcoke hau hihi niĩ no nyende tũcoke hau handũ ha hĩndĩ ya mathiko rĩ gũkaumagĩra anake ta atumia ta atandatũ nginya ũkagirio gũthikwo ta comment hau no nyende tũcoke hau harĩ atĩ mũthuri wa kana boyfriend yaku rĩ no akorwo na atumia angĩ terĩ kana mũiru niĩ by the way ndingĩenda nĩkĩ niĩ tondũ ndĩra need that security yakorwo niĩ nĩ woman of goat no reke ngĩkwĩre rĩu athuri no arĩa no arĩcaria mũtumia no menya kĩndũ kĩrĩa ndĩracokire kũmenya Njoroge anga lately rĩ ta hĩndĩ ĩno tũrarĩ Valentine on Friday rĩ ona atumia ona wanga nĩ macogagĩra okay atumia bethe rĩu andũ arĩa manibashaga mũno nĩ atumia rĩu nĩ ũkuona comments after how ũrĩa mekũnjĩra social media rĩu rĩ no atumia aingĩ ta rĩu we ũngĩamua mũthĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ gũtwara mũtumia waku out rĩ mũtumia waku harĩa ũkũmũtwara rĩ egũthiĩ gũkũria atĩrĩ na wamenyeire nĩ kũrĩ gũkũ ti mũndũ ũngĩ barehete handũ ambe appreciate moment ĩno be arehwo rĩ rĩu aramba gũthiĩ kũria atĩrĩ atĩ nĩ ũrehete andũ angĩ agaki you know what you hear oftenly nĩguo wanjagĩria gwĩciria atĩrĩ na anga nĩ ndĩcaria mũndũ ũguo tindaga akĩnjĩra atĩ nĩ ngwetha mũndũ wa gũkaga nake rĩ anga nĩ ngwetha mũndũ wa kũngenagia tondũ rĩu ũkoraga na nĩ mwathiĩ nake out handũ ha mũkene na mwarĩrĩrie maũndũ marĩa mekũmũrehete rĩngĩ ma mũciĩ mũtihotaga kwaria nĩ ũndũ wa ciana rĩu mwathiĩ kũargue mũthuri ũyũ nĩkĩ gĩgũtũma gegwetha kairĩtu gegũthiĩ kamũhorerie ngoro na meciria kamwĩrage ũrĩa atarĩ na kĩhara na ũrĩa nginya atarĩ na mbuĩ na kũmũhaka ndai atĩrĩrĩ njũrie airĩtu nĩkĩ mũrenda ithuĩ twĩrana kĩrĩa tũrenda kũmũkatia kana tũrenda kũmũhikia tũtoĩ ta twĩre nĩkĩ mũrenda tondũ that's the question tondũ tũracoka ningĩ tũkanjia kũrehana igũrũ twahikania handũ ha twĩkora nĩ tũingĩrire kĩhiko-inĩ rĩ na mathĩna maya reke tũmanjĩrĩrie na gũkũ thutha turore ni our dating patterns kana ni uria turauhana na ikukuya kuhana nithu turauhana uria gutagiriire nithu tutari na values iria ciagirire cia gutuma andu makorwo makiendana na coke twire atiriri mutarani muiritu agirire kwanjia gukatio no horo wa kwenda kuhika ena miaka igana kana gukatio kwamba kumenya school fees kwamba kumenya ni mundu ndagwo na agatigwo riu ona hare ngienda kwamba kuhinyiriria ri we urenda kwendana ni wendo niki tondu andu ni misinterpret wendo ni kuri wendo na ni kuri lust andu aria ma understandaga wendo ni kwiriria na kwiriria na njira ya gutwara toro njugire atiriri na ndauga tigũcogera ngui hari andu meri wendo na sex ikoragwo itwaranite o no ithuire hari iretu ri we want the emotionally part of it we want emotional attachment hari mundurume na emotional attachment yugaga atiriri ni ndirona njoi he mundu uyu tondu wendo hatari na gikeno utakuhe gikeno hau hatiri wendo wendo ri hatari na kuiganira itari na kuigua ati mundu ni arani understand na twiragwo wendo ri wendo in fact maundu mothe ubatie kumeheria maku onokorwo mwandu waku ena weakness umu understand no andu ingi matiendaga ku understand mundu in fact mabacagia andu out ona kurira na kurira riri no nangikorwo mundu tariwa gikorwo ni twanjiga ku face challenges ri ukanjiria kuona riu ta guku gutari kwega guku niguo handu ha mu face challenges ni nake ri akanjiria kuona atiriri hena muiritu ungi ungituma hena muiritu ungitiga kuhe stress iteno ndiraheo guku no na riu nikio gukora atiriri ringi ni aretio school fees arenda kuruta school fees ni arenda sijui agaki agacaria kairitu riu kare wira wako no gutwarwo out nyambe ndimuthomere ndumiririe haha I'm 20 years old Njoroge, I wish you need a time a boy child I have never told a girl I love her no muraria ngatuika nda nyue
he umwe wanyu ndaranjira ni uriku ucio mwiritu araria nginya ngatuika nda na ndari ara mundu ni amwende Nena miaka 20. nena miaka 20 He has a long journey. No akorwo oria kiuria atiriri ati mundu niguo akinye ni igua ni wendo wa kuhika hambagiriria ha andu tene ni mahikaga na miaka minini muno nginya 16 years taru ona ungiuria acucu aitu kana ona aria me mbere itu andu mahikaga na 19 years 20 years athiku cio ona ni mahikaga na 35 years ni kuringanaga na haria we realize wendo niki na andu ni mende kumenya wendo niki tondu andu ingi thiku ici njoroge ni marahengeza muno tau ni tuigire atiriri ni kuri nginya wendo uria tugaga wotuku muru ira twetire ghosting na nikio na andu nginya ni makomitaga suicide kana andu ni depressed tondu we waingirire na maguru meri no ndui mwendo waku murenda ki kana arenda atia nicio twetaga goals cia relationship na nikio njugire andu ni mendane na arata murata waku ri ndio ni ukukorwo umenyete atiri tho andu ni mehithanagira no ni uyu ri endaga atia endaga irio iriku endaga nguo iriku athia kuna abo menye mundu uyu ni mwathekereire muno mauga ati kana amenye kana ni muici kana ti muici kana ko ni mahuranaga it is good to know na nikio wonire njugire atiriri thiini wa men 88 days they are enough mostly they take 88 days no mutumia no 134 from the 134 days rugamiro ho nigetha cokia giki hi ask the counselor there is this guy I love no nginya mutia ne korwo kimenya kana ndete mundu kandete haya we have been talking nitukora tukiaria every day on calls namenya meria mbere bahura gira thimu it has been 2 months now oh 26 that ira kinyiria 134 we have never talked about love kana relationship tutiaritie our talks are plainly friends conversation ni kwa horo orata gutumani ya tovasto bible ni gwetu ndikisema tovasto bible I know he's attracted to me but he never says how long should I wait goikara kahinda na kiu nikio kire kigire tu maria yuria mundu tuthia nake out mundu twathie ka froti aragura na guko ni andu araga mundu twathie kwao ni kwina ka function ni thiaga na god diko introduce officially but how long goikara kahinda kaigana atia nigetha amenye nigetha tumenyekana ni wa mbere njoroge ndungenda mundu utamuonete na ni hinyagiriria hau uwezi ona in fact ni tuonaga ni turumage turi andu a social media ni turumagirira na tukona andu uria aheirwo date ni mundu Facebook athia gakiumira tirumu akihura thimu akiona uria hana ona ndamuonire ringi akiura na maguru niki because ndungi fall in love na mundu utamuonete na nikio njugire ati mabe mucemani ona umenye aragia atia ona anyuaga mai atia ona kwao niku arutaga wira uriku second nikio njugire ni ajani second angikorwo ni wakenio ringi ndumenya mundu by the way na muthenya umwe angikorwo ni wakenio ringi ni tumikire twake twa maundu muthenya ucio umwe ri you embark on a journey na nikio ndauga atiriri arume most of the time matekaga 88 days plus no thiini wa acio ri thiko icio 88 ri 39% ya arume within 1 month ni makorwo mamenyete kaka ni ngwenda na ni makorwo maugite most of them na gaka ni kega ani eraga aratake baithia arume ni maragia na ndagikwira no we ndarakwira rume mwire taru giko ndarakwira ri ugwikatia ria ndirakora ina situation nemenya nigikwendete no gitiranjira riu ndukamugiaga hakiri thiko icio na riu andu marakira mundu ndunjire kuria turathii riu kana ugitigane na ni ngiethe mundu ungi ni tuikarire mieri ena gutiri undu uranjira na mieri eno na hatiri hindi ngamerika vatika riu ngemu riu ni ndiramenya biu ni anyendete no riu no mie ni kuri kahingo karia kamwiritu karirika ni ndire gwicunia ni ndire ni approach ni ndire njire no you know riu ri ugakora atiriri nie ni ndiraigua ngihinyiririka na thiini tondu ndaranjira na ringi mwanake etereire na nie muthenya uria ngamwira tondu matha maitu guthira marathira mutarani na mundu gwitwo wa jamlekire reke tuuria atiriri he maundu tungiwa kuri aciari itu tureteire tu ni mwerorire mamu wanyu of course uria either ari single mother kana ari single parent kana ni ahikite kana agitigana na muthuri wake he maundu muroraga kuri aciari nyu mukaiga nie korwo ni ndingikara uguo kana no nyende gwikara ta mami twanjitie nawe nigetha tuka kwi mutarani ni nguga atiriri no menye iretu ingi thiku ici marahika niki ni gucukumu ni society ati ni wakinya miaka 28 andu ni maratinda magikuria atiriri ndio ni hindi ndaririkana ati ni ndira turn 28 riu ni hindi ya nihit ni hindi ya nihit atiriri okay riu ri andu ni maratinda magikuria atiriri no kahikari riu ugakora atiriri nginya you even urafolera mundu wrong ni gutinda ukiuria ciuria atiriri ati no kahika nigetha ukenie society kana ukenie aciari aku ugakora atiriri nginya ndura chase mundu uria we mwenyewe wendaga kana mundu uria urenda riu ugakora nginya ni uthukumire ni ucaririe mbeca waiga mundu riu waiga mwanake ati nigetha riu ugie na title yo ya riri ni ahikire nigetha riu ukenie andu
gutuike atiriri ni ahikire na ni ekire no ni njuga atiriri kuhika na thuri na kila kindu ri hatire na kundu marathie koguo you just take your time ona forte andu ni marahika na magathie na mbere koguo ri tiga kwenda gutengerera ati tondu ni urerwo bet goals yaku na kiria wendaga thiini wa muturire haya cokeria boy child haha hena kairetu ino ni boy child raigai we are dating ni maradate na jirani anyendete no hindi ciothe twacamania lazima niambie that she has an emergency ya pesa please nisaidie Reure na nikyo njugire wendo wanyu ubicete na is it financial is it true love nigo mukwanditie na mwaria wega niwe ndatwara out twathie na yuma valentine na twakirikia maundu maria tugukirikagia ndai kugurira kawaini ndakugurira tumahua no akinya gwaku nyumba ri akiswitini tumie kitu niko na ka emergency na bus fare nikuje ka emergency kama emergency riu ni kukurigana na wendo wanyu mubicite ha na kwi andu rio by then you support ka mundu according to the genuineness na sincerity ya undu ucio na ni kwenda kuga atiri Njoroge ni hari difference ya liking I like you I love you hau hane andu mata understandaga mundu akwira I like you dana mindi ni akwendete ucio ni muiretu yes akupendi akikwambia I like you ndakwendete riu ni kuga atia riu ugo ngijira tariu tanjira you like me riu ni kuga atia I like your suit I like your height riu ri wendo benda gutare tondu boy child ni irenda kunyita atiri when you tell me you like me what do you mean as a girl ndira like mwikire waku wa maundu but when I love you ni ngwendete ati ngoro yakwa ri I want to be emotionally attached with you tathoma giki ucokie na tathoma uria kiuritie na ndanandika namba riu ri auritie atiri thome kiugo thoma gukiandikitwo atiriri is sex a sign of love no niki no according to men njugire atiriri men ni mendaga ki ojiria sex na riri na wendo ri stwaranago no gukira thuri mathia haria koinange akoya muiritu na ndamwendete no uyu uguo ni kuri muthuri wina mucii wake arugamitie no ni athia ena kairitu na hau athia ko have sex nako that is not love that is what that is lust onake muiritu atakiri wendo ena bata naguo na nikona ni marecio na bata nacio Njoroge koguo nikio ni we ni urenda sex nikio igiri atiriri ati inyu muratwarana na love na ni ndiratwarana na finances koguo rire ndakwira ati ni ngwendete ri please atiri gukwenda ngwendete na nikio muri nikire wina kio ndirenda na nikio muri haga yes eni koguo ru hare hena indo ni hare hatari hago of course kama no athikiriria to ndiketera mareire guko thini na tariria tamahe take home tahe mwiri tuothe urenda kuingira into dating tha ici take home na boy child irenda guthie dating take home kindu agiria kumenya ni kwenda kumera atiriri muthenya wa mbere ndungienda mundu njugira wa mbere one mundu ucio muthenya wa mbere no mumenye angikorwo ni ku fall in love na ni kwenda ndo manyite haha arume matikaga from 3 months now atumia from 4.5 months kuoga no akunjira ni unyendete na ni hinda wa nyonari that is a lie and second most of the time ni unjuririe kiuria atiriri hihi ni tau arumeri ni mendaga mundu mutumia ohana mamu wao uria mamu weka atu maundu ni ndenda ku appreciate to uria mami ani appreciate na nikio onaga aturi aingi ni mastikaga to marriages hindi atumia o mareka maundu ta manyina mao na nikio onaga ki micii mingi ungithii ohane ta urahe kwanja urathii ta against uria amenye areretwo ri kuna kuanga na chaos in that family alafu ri na warumeri na watumia ri ni mendaga riri kuigwa protection ta ya baba wao nie ndiakorire my dad kugudia mumenyire no ni ingiendire kuhikio ni muthuri intelligent because my dad was an engineer na mundu ari wendete family yake na mundu erugamitie na akenda itura na ni ari mundu wa guteithia itura unaona riu hau niho ringi nie ingirora wajamle kiwa kiwa kya mwisho tondu mathaa maitu ni mathiru ni uri ngenda kuga atiriri muiritu erehe na mwanake erehe kana riu tukidivert the other way na riu uria mutarani igatiriri andu marenda like me I would like someone like my dad. Yani mundu ta baba witu. Hard working kila kindu ona gutuika ni maumite na mami witu gathabari no riu theci anganie kwenda mundu ukite na nie njuke. Na korwe mbere hanini agusto. Na korwe mbere hani nigetha ndongorie tondu niwe kiongo. Ona ti hanini hanena nene. Thank muno. Kama ndire tondu mathaa ni mathiru. He undu ngenda kumera tu. Wajamuleki no wa makia. Niki? Ati no ahikie na 40. Eni. Ugaciara ri. No karera ri.
no riu no menya andu aingi thiku mahikanagia niki kama u mahikanagia ni undu wa ciana ukionaga ri muthuri andu matihikanagia ni undu wa companion riu nikio koraga muthuri agikwira atiriri ena mutumia uria muciaragira ciana na ena muiritu uria mathiaga nake out koguo mutumia wake amuhikirie niki nigetha maendereithie ruciaro kengwire ta my sister ndugakinyie 40 ndigitikira ikati ona ihenya ta muthomere hau yake Wajamre ni muhiku na soka ndikate hau asking for a friend asa ndire muhiku no ndirenda mundu no ndugakinyie 40 ndire muhiku no ndirenda mundu hedi twacoka tweta boy child ri turicoka ndimwite boy child ciguka Friday cingigiriro mirire nigetha matwire mumathikiririe wega no tugacoka tuke inyuothe boy child ha na girl child ha tumenye ni haturatera ikinya umuthe tuma na mundu gwitwo Jane Kiruthi mutarani na ataraga haria thibitari yake no na Wajamre no mukore etaga magimo niki kuria kwa Facebook na henaga content igie uhoro wa gukenia andu na ira tugaga comedy niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩ ngĩhoka nĩ wakena mũno tuma na Kamau wa Kang'ethe na Kamau wa Kang'ethe itanakũhe kanya uge ũhoro rĩ rikana ũmũthĩ nĩ Friday na kĩmũrĩ nĩ kĩracokererio akaire gatarĩ kũraya thengio mũno gũkũ ngacoka Sunday ngogoyo ĩgĩtata ti gũkũ TV-inĩ kũrĩa radio-inĩ thaa thita nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thengio mũno haya mbũndũ hau ndangĩmũkinyĩra niĩ rĩ ndakwire ndacenjirie rĩtwa thĩinĩ wa Facebook account njĩtagwo Jane Kiruthi no ndĩna page ya Jane the Counselor. The Counselor. No mani follow. No mundu angenda utungata wakwa ri ngoragwo Keno Hospital from Monday to Friday 8 to 5 p.m. Na namba yakwa ya thimu page-inĩ yakwa. So you can call me from there. Athie on Jane the Counselor Facebook. Yeah, Facebook. Niĩ kuona namba yakwa ya office ha. Kana iko na kaundu ga personal gukore Keno Hospital. Yes. Asante sana nawe. Magi Mweniko on Facebook, Magi ya WGY, arafu nitucamanagia social media-inĩ na mundu ngenda kawira comedy MC macio mothe nĩ njikaga. Nĩ wanyita hau mundu angĩenda utungata wako. Ti utungata ucio. Thengio mũno arĩa othe mandĩka ndũmĩrĩri nginya Joel Mucembe nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu tũrĩkĩrie hau tũgũtigana tabarĩra ya wathiĩ kũ. Mbeta Jimako Mwenda ni mwikari wa Embu mendagia itunguru na nyanya na kuthiurukia huko Embu kilo mumendagia na 120 kanuthu ngendia na 60 kithaisi gitunguru ni kivandu nguraga Embu town na nguraga in large quantity yani nyingi ngathima ngoka ngiendagia isi no kuthiuruka tu avaria ngakoreria customer mavongenderia kwa sasa biashara ti nthuku lakini andu no mararamika nundu wa bei nundu iri iguru angi matiragura nundu marauga gitunguru kia ngwacĩ ni kivandu koguo maragura kia macaki lakini amwe no guo niraumiriria na kwendia ngura thokori lakini kiuma Tanzania koguo mendagia gitunguru kia Tanzania ni gitunguru kiega na ni kiende na andu kuururia gitunguru ni kithia muno na andu kuliko kukaa ndani wikara ngandari no wendie lakini ukenderia andu very few lakini uri nja no kwenderia andu aingi muno mendagiria atumia kana andu mena mucie atumia sana lakini andu arume ni maguraga imwana itigura muno lakini kimwana ikagea kugura magura either robo kana kanuthu ni nthimagira thokori ngathima kilo no ni kilo imwe ni 120 eno ni nuthu yake ni ciringi 60 ndima na robo lakini ndina thima robo no robo itina profit ndega bendagia kuburi amkendia magasi mama na meregi ya curtain no ciandirisha na loki na njampa ici angari na indo cionthe ira ni imwe ni kante kuwite bendagiria anto ba street kenderia o customer onthe uria tugacemania no ukonduta thiini wa nduka cia ndiwaya na nkenderia maguri mega nikio mbone gia kuria na gia kuthomithia ciana kero ni mirigi ya kateni bendagia na 70 we wala tukereanirwo na mwisho ni ciringi 50 iria miraja ni ciringi 150
na price 350 na loki nacio nĩ 2500. Mũtũrĩre ũyũ guni wa gũcaria gĩa kũrĩa na gũthomithia ciana na tũmaũndũ tũngĩ na tũngĩ. Ngunka ngĩcauriaga vijana birute wĩra nĩkĩo itigatuĩke mũrigo thĩinĩ wa ciari. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ gũtiendekanaga mũndũ arute mbere buru akorwo etigĩrĩte Ngai na akoragwo nĩ customer nonto kwĩna customer baingĩ bejaga bena maũndũ mao nĩkĩo mathirĩrie stress kĩrĩ ũguo. Rĩu ũkamwenderia ũkenete na ukimenya no Kenya tũgwaka. Naitwa Mwaniki Kimanzi. Sai niko naenda kuuza, nafanya kazi ya hooking. Sai naendelea kuwauzia hapa tuko street. Na business iko sawa. Nasanga stocking na tights pia skirt, lakini nasenga akina danda. Jana naweza waambia tu wajitokeze wasu kidogo, ile utapata tu kidogo, unashukuru tu Mungu. Nilifanya kazi ya mechanical engineering, sasa niliamua kufanya hii kazi ya hooking ya stocking na tights kwa sababu bado sijapata kazi, bado naendelea kuhustle. Hapo Mungu atanionekania nipate kazi.